Maria tukuharirie iNooro miaraho. Tutapinga na tupinge hiyo maneno ya tax kwa sababu wananchi wachini wanaumia. Wataniro ya Azimio kwihariria kuguithia mendekithia mawatho wa kigina maria magatemanio bunge-ini kiumia giukite. Kama pesa hazikuji hapa mashinani, itakuwa vigumu sana sisi kama governors kufanikisha maendeleo na kufanyia wananchi kazi ambayo tuliwaambia tuwafanyia. Thirikari cia kaunti iroria thirikari nene matumire kigina kia mieri 3 mahote kuriha mathire. Bodi ya dawa kurutira mukana aria marahingura duka cia dawa matari na marua. Kiangazi ilikuwa mzito sana, imeua wanyama wote, lakini tunataka kushirikiana pamoja na serikali kuu pamoja na development partners tuhakikishe hii watu wameweza kurudi katika hali yao ile ya kawaida. Na gikundi kia arithia kuma Isiolo kuheo ngamira na ndegwa thutha wa mahiũ mao gukua ni ng'aragu. Muno ni undu wa gwitikira kunyitanira na ithwe mohoro-ini ma iNooro miaraho umuthi ari muthenya wa kiumia tariki 4 mweri wa gatandatu. Riu twihakui kuwanjiriria kuinikiriria nuthu ya mwaka uyu wa 2023. Ndirahoka muthenya waku wa kiumia no urathie na mbere wega, na ithwe twi haha tukumenyithie maria mothe mahanikite na maria marahanika guku bururi-ini ona nja wa bururi. Ngunyite ugeni ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina, na turanjiriria na maundu megie thirikari cia kaunti kuria gukinyiria riu thire uria thirikari nene iri naguo wa thirikari cia kaunti urerikana gukinya shiringi bilioni 66 tondu ministry ya kigina ndikoretwo irekereirie kigina gia thirikari cia kaunti kwa ihinda ria mieri 3 riu. Gucerithirio gwa kigina giki kurerikana kuhotomia motungata ma thirikari cia kaunti tondu aruti wira amwe ni mambiriirie gutiganiria mawira ni undu wa mishara yao gucerithirio kuria naguo thire wa thirikari cia kaunti kuri ene kandarathi urathie na mbere kuongerereka na kuhotomia tabarira cia uthii wa na mbere. Kate Muthoni ena ripoti ino makiria. Akiariria muingi gicigo-ini kia bunge kia Mumia cia ithwiro, gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandes Barasa nionanitie wagagu kumana na gucerithirio gwa kigina gia thirikari cia kaunti, akiuga ni undu urahotomia motungata ma thirikari kuri muingi. Pesa ambazo tunadai serikali kuu ni mwezi wa 4 hawajaleta pesa, mwezi wa 5 hawajaleta pesa. Now we have just started the month of June. Tunajua before the end of this month mambo ya IFMIS inaenda kufunga, na kama pesa hazikuji hapa mashinani itakuwa vigumu sana sisi kama governors kufanikisha maendeleo na kufanyia wananchi kazi ambayo tuliwaambia tuwafanyia. Barasa ugete gukinyiria riu ministry ya kigene hotete kurekereria kigina kia ginyagia mweri wa gatatu mwaka uyu, undu uria utumite thiri uyu kinya shiringi bilioni 66. Vile tulikubaliana na waziri ambaye anasimamia mambo ya pesa, you were supposed to release the disbursement for the month of April and May at least by the end of May. So we want to challenge you, please expedite disbursement of that money which is owed to the counties. Gucerithirio gwa kigina giki kurerikana guthararia miturire ya aruti wira ingi a thirikari cia kaunti tondu amwe marerikana matiamukirite mishara yao kwa ihinda ria mieri na riu. Tunavyozungumza saa hizi hatujalipwa miezi 4. Kuna wengine hata wameenda zaidi ya miezi 6 hawajapokea pesa zao. Na kumbuka huyo ndio kichwa cha familia, anahitaji alishe familia, yeye ndio breadwinner hapo, watoto inafaa shughulikie. Ni jambo la huzuni sana. Na tulipe mshahara yetu, at least tuko na familia yenye inatutegemea sisi. So uhusiano wetu na akaunti tunataka iendelee vizuri. Tunalala njaa kwa manyumba, bibi wametoroka, hatujui tutaishi vipi, watoto hatuwalipii karo.
ni kuteseka, tunateseka zaidi, lakini tunaelewa gavana, pesa maybe haijatoka national government ikuje hapa mashinani, lakini wangeita meetings tukae nao tuongee tujue nini kinaendelea. Thina wa gucerithirio gwa kigina gia thirikari cia kaunti ukoretwo gumire thirikari nene kwa ihinda riu tondu kiambiriria-ini kia mweri wa gatano nirio thirikari cia kaunti ciamukirire ciringi bilioni 31 cia mweri wa keri mwaka uyu. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Kate Muthoni. Thank you, Kate. Na riu tukimurika maundu megie ndereti ya maundu ma besha. Abunge a ngwataniro ya Azimio la Umoja mathiete na mbere guthingiririo ni ngwataniro yao kuregana na mendekithia mawatho a kigina maria merigiriirwo gutemanio bunge-ini kiumia giukite. Uria wari governor wa kaunti ya Kakamega Wycliffe Oparanya na mutongoria wa kiama kia DAPK Eugene Wamalwa maugite merigiriire abunge ao othe a ngwataniro ya Azimio kunyitana na kuregana na mendekithia mawatho ucio wona matemanio bunge-ini. And the committee how Rere kamiti ya bunge igie kigina erigiriirwo gutemania mendekithia mawatho wa kigina bunge-ini thutha wa kurikia mihango ya kuya mawoni ma muingi. Abunge a ngwataniro cia mairia ciombete ngwataniro ya Azimio la Umoja moretio kuguithia mendekithia mawatho ucio, atongoria makiuga icunjĩ itiganĩte na ikuhinyĩrĩria a Kenya wona mendekithia macio mahetũkio uria mari. Makiaria hindi ya igongona ria gucokia ngatho ria mũmbunge wa Budalangi Raphael Wanjala, atongoria matiganĩte maugĩte mendekithia mawatho ucio matirĩ na kĩhonia kĩa mathĩna maria magomeire a Kenya. Wale viongozi wetu ambao wako kwa National Assembly, wale MPs wa Azimio, wale wako katika National Assembly waungane pamoja, waone ule mswada wa Finance Bill 2023 umeanguka. Kama utapita, wananchi zile shida nyinyi mtapata ni nyingi. Hii ushuru unaleta haya mambo, unapanga kuongeza mafuta 16% VAT, 83% housing levy. Haya mambo yanakiuka katiba na ni mambo yanaenda kuumiza wananchi wangu wa Busia na wananchi wa Kenya. Abunge Raphael Wanjala na Jack Wamboka wa Bumula maugĩte magakorwo muhari-inĩ wa mbere kuguithia mendekithia mawatho ucio. Mimi nitakuwa mmoja wa wale watu watasimama na Wakenya. Tutapinga na tupinge na tupinge hiyo maneno ya tax, kwa sababu wananchi wa chini wanaumia. Na tutapinga tu, itakuwa mambo hatari kule bunge. Atongoria aya maugĩte maya gucokereria mirurungano akorwo thirikari ndĩkwaria mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa mũtũrĩre makĩria thogora wa indo itiganĩte cia mahũthĩro ma o mũthenya. Kutoa ushuru katika kununua ndege, na wewe unaweka ushuru kwa mambo ya mafuta, na mambo ya mafuta ina affect kila mtu, hata wale wa Azimio, wale wa Kenya Kwanza. Shida ni hizo. Wataana turudi maandamano, wasiposhukisha unga, wasiposhukisha mafuta, wasiposhukisha stima. Handũ-inĩ ha iNooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi. Nayo thirikari nĩ ũrĩtio gũtũma kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo kũhotithia arutani anene kũramata tabarĩra itiganĩte hamwe na kũhũnia arutwo rĩrĩa marĩ mathukuru-inĩ. Arũgamĩrĩri a mathukuru marauga thogora wa irio nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene, na ũguo thirikari yagĩrĩirwo nĩ gwĩka mĩtũkĩ na gũteithĩrĩria mathukuru na irio nyũmũ hamwe na kũrekereria kĩgĩna ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Makiaria thukuru-inĩ wa imwana wa Gĩthĩga, aciari mendekithĩtie thukuru kwendagĩria kana thirikari kwendagĩria mathukuru irio nyũmũ kuma makũmbĩ-inĩ ma thirikari kũrĩa makũgũra na thogora mũbacĩrĩre. Nigetha rĩrĩa mbeca cioka rĩ tukahota gũcihũthĩra in the time that is allocated, handũ ha gũkoragwo na mathirĩ maingĩ ma kũrani.
Gweciria thirikari ingikorwo na undu wa kugiaga na magetha kuma migunda ya thirikari na ithuĩ ta cukuru tugathiaga kugura magetha macio na magatuhe bei iria ikiri thĩ kana iria manageable gwe cukuru ingikorwo advantage nene muno. At the moment kindu kingiongerereka na bei cikongerereka okorwo ni mutu kana cukari ta riu for instance ukona riu thogora ucio wathie iguru cukuru rimwe ni kuremwo ni kuran tondu ringi nduri na finances ya gu support increase iyo. Kari gikorwo ina uwezo ucio wa gutugeria gututeithiriria uhoro wa gutuhe irio na thini wa ruhonge rwa National Cereals Board nigetha tugakota gukorwo tukirani thukuru on time nigetha na indo iria ciatuika cia kuongererwo tugakorwo tutina challenge. Nake mutumia wa munini wa President Pastor Dorcas Rigathi ni atwarite kambini yake ya gutetera na kwarahura mwana wa kahi kaunti-ini ya Nandi kuria oritie thirikari cia kaunti na ikundi cia ndini kunyita itemi mubango-ini ucio. Akiaria ari kiharo-ini gia Kobujoi gicigo-ini kia ubunge kia Aldai, Pastor Dorcas augite ndekugua itanya-ini riake ria kwarahura mwana wa kahi, akiuga ihinda ni ikinyu ria gucokia riri wanake na thuri. Ni agathiririe makinya maria President William Ruto na munini wa President Moete makuhurana na uhuthiri wa dawa cia kurevya na unyui wa njohi mukiruku. Delivered from where he has fallen, and I know, as I have always said, if you address the plight of the boy child, you have addressed the plight of the girl child. Ukitaka msichana awe sawa, tukitaka familia iwe sawa, tukitaka kanisa iwe sawa, ni lazima tu address mambo ya mtoto mvulana, kwa sababu hakuna familia inaweza kujengwa bila kijana. Yeye ndio mbebaji wa begu. Kama una begu utapanda nini? Tutaanza mambo ya rehab. Nitatembea kwa hii inchi mpaka hawa vulana wote warudi katika ile destiny Mungu aliwapatia. Sisi kama serikali tukiwa na county commissioner, we will work round the clock with him to ensure that we have a sober nation, a nation of young men and women of integrity who will take the future of our nation to the next level. Nayo bodi ya kurora wagiriru na wendia wa dawa ni irutite mukana kuri andu aria mahingurite nduka cia kwendia dawa matari na marua odumwe na kwendia kana kwandika endia a dawa matakinyanirie ikiro cia urigitani. Bodi ino yugite ni nyitanire na honge itiganite niguo kuhofaniria aria mararuta thuguri no mugaru wa watho amuguku ni kuiga muingi ugwatini. Ripoti makiria iri na Karo Kinyugo Mwaura. Kuringana na bodi ya kurora wagiriru wa dawa o ndomwe na wendia wacio, murwaru agiriire guthie kugura dawa nduka-ini riria andikirwo ni ndagitari amu ni agukorwo athimitwo na akamenyekana dawa iria njagiriru ya kumurigita na githimi kia dawa kiria agiriire kunywa. Nduka-ini ya dawa murwaru agiriire gukora mwendia uria thomeire wira uyu wa kwendia dawa amu ari na utauku wa kiria araheana. No na gukiria uguo, bodi ino irauga kuri na nduka cia dawa cihinguritwo citahitukitio ni bodi ino na nginya amwe aria marendia dawa ici matikinyanirie ikiro cia urigitani wa dawa. Muingi kwenderio dawa ni andu matari na ukinyaniru wa urigitani, andu matathomeire wira ucio. Na koguo ni tuwe aria tuhete marua na ni tuwe kuria mari, na aria marendia matari na marua ona ni tuwe kuria mari. Bodi ino ni irutite mukana kuri aria marathie mugaru na thuguri ino guku makibanga kuhofaniria na kuhinga nduka ta icio. Twaritie na twanyitanira na ihonge tofauti ngurani cia thirikari guthiira ruhonge-ini wa county commissioners, regional commissioners, guthiira county governments na riu Farmers Enforcement Board na isha ikuhe kahinda tari haihu
nituko tugiuka kuria muri na ni mukuona tugicinga. Oho ni mamurikite endia a ndawa aria matwaraga ndawa iria methondekeire kuri muingi kundu ta mathoko-ini na ngari-ini cia ukui wa muingi. Wati uria uroka muno kuma kuri andu acio ni ati ndarakuhe dosi iria yagirire, arakuhe dosi igutuma ugathie thibitari, na tondu ukehetwo gatawa kanini ri ukarema guthondekeka na ndawa iria ciikuo. Bodi eno riu ni thondekete mawatho na mitaratara iria yagiriire kurumirirwo hindi ciothe wendia-ini wa ndawa. Ngiribotera iNooro TV, ngetwa Karo Kinyugo Mwaura. Thank you muno Karo ni riboti yo, na riboti yo ya Karo ni gutuhe kamweke ga kumba kuhumuka tu o ndagika nini tu tukihunduka turahunduka na mangi maingi no turithie kinya kuria kaunti-ini ya Machakos. Ndugathie haraya. Migunda ndithiraga nĩ goro ĩgĩaga. Rĩu tũrakurehera Bethany Gardens Phase 4 gũkũ nĩ Marindi, ndagĩka 30 kuma taũni. Bloti cihutĩtie Salagate bypass, thogora nĩ 120 na no ũrute deposit icio ingĩ ũrĩhe oro kahora, na rita rĩrĩ tũragũtwara na ndege. Tuhurire thimo 0701828282 ona kana tucerere Nairobi ni Gatikim Complex gorofa ya keri, kana Thika Victory Plaza gorofa ya kana. Moriaga gitago Carolina Di Matthew oka ngotware Malindi. The race is on. The engines are racing, gear switching, and the crank is shafting. The crowd is screaming, feet following, eyes following. The air is vibrating. The ground is reverberating. The speed is alive. The kings of the track are here again. Feel the roar. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. No kuriga migate ĩno nigetha tucoke tuohe rugio rukorwo rwi ruhiu, tondu wekira rugio rutari ruhiu ni kuma. Nilikuwa nafikiri ni vizuri vile wananiambia wakuje, na mimi nimewaelezea kabisa mali safe iko na mali kifungua wanaweka. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere guikarania na ithui, na riu tukiingira kaunti-ini ya Machakos. Ngwataniro ya arigitani KMPDU ruhonge rwa Machakos niyo ya ica ikuhi gutetia watho wa kigina wa mwaka uyu, makiuga andu aria andike matibatie kuongererwo magoti mangi iguru ria maria marihaga tondu ona ni maingi. Maugite matirabatara gwakirwo nyumba ni thirikari, na uguo matirona bata wa igoti ria nyumba, na marauga urugamiriri muru wa ruhonge rwa NHIF niguo ubatie kurungario handu ha kuongerera akenya marihi ma mbeca cia NHIF. Riu makienda thirikari ehonokie mbeca iria ciagwo na ungumania mbere ya kuongerera akenya magoti.
gutigarite thikũ igĩrĩ mbere ya mbunge icokererie cikaro Jumaine yũkĩte thutha wa ambunge gũthiĩ rũtha rwa mweri mũgima na iracoka gũcirĩra watho wa kĩmbeca wa mwaka ũyũ ũrĩa wahũranĩtie Akenya kumana na magoti marĩa wendekithĩtie. Ona thirikari ĩgĩtindĩkaga watho ũcio ũhetũke o ũrĩa ũrĩ, arigitani kũhetũkĩra ngwatanĩro yao ya KMPDU rũhonge rwa Machakos nĩo aica ikuhĩ kũria ambunge magateanĩria gacibau karĩa karendekithia thirikari ĩkarenga andũ gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mũcara nĩguo ithiĩ kũrĩ kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba. That all doctors and healthcare workers are opposed to the housing tax, to the housing levy, because doctors feel and other healthcare workers that they are already tax burdened. We already have pay as you earn and value-added tax and indirect tax and import duty and so on and so forth. So an addition of housing tax is something that we vehemently oppose. We want to urge the national government to hold its horses and not overburden workers in general and doctors in specific. Arigitania marauga ona gacunjĩ karĩa karendekithia marĩhi ma rũhonge rwa NHIF mongererwo kinyagia gĩcunjĩ kĩa 2.7 harĩ 100 ka mũcara kabatie gũteanĩrio, makiuga ona marengwo thirikari ndĩneaga rũhonge rũu rwa NHIF mbeca iria marengwo na ruo rũhonge rũu rwa neo mbeca rutirũgamagĩrĩra Akenya kwamũkĩra ũrigiti mũhũthie thogora ta ũrĩa kũbatie. The services that we get from the NHIF are not what our members so far have considered adequate services. Actually, we have had members having to procure private insurance on several instances because they went to a hospital and their request for approval by the NHIF was declined because one county or the other did not remit the actual monies that were supposed to reach the NHIF, and yet it is deducted at the payslip. So we want to say housing levy, NHIF, we say no to NHIF. We say no to housing levy. No to arigitania rĩu marera thirikari ĩhotore kũhukia ungumania ũrĩa woyaga gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100 kĩa mbeca cia bũrũri na o mũthenya makĩria ma ciringi bilioni 2 nĩ ciagwo kũringana na ithabu rĩa president wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ. They must first of all make sure there's prudent use of whatever is available and whatever is within the access at this point in time, because we believe there's the amount that they collect or even before the increase. Ngwatanĩro yo irauga aruti a wĩra bũrũri-inĩ nĩ amwe a arĩa makoragwo magathĩkĩirwo magoti manene thĩinĩ wa thĩ na ũguo mũrigo ũngĩ wa magoti nĩ kũmaumania harĩa matigarĩte. Thengio mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ riboti yo kũngira kuo atongoria matiganĩte a kaunti ya Kiambu o hamwe na aikari nĩ mathiĩte na mbere kũrurumũra ndereti ya kwendekithia mbeca igayagwo kũringana na ũingĩ wa andũ. Ĩrerĩkana noyo njĩra ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũhũrana na thĩna wa icigo imwe na makĩria cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya kũgaĩrwo mbeca nini ona thengia ya gũkorwo na aikari aingĩ. Kũringana na mũmbunge wa Juja George Koiburi, arutwo aingĩ a family iria itehotete matikoretwo makĩraha mbeca iria mamũkagĩra cia basarĩ amu ikoragwo irĩ nini na koguo kaingĩ ciana ici nĩ cingatagwo thukuru nĩguo irĩkĩrĩrie marĩhi mothe. Ũhĩtũke kwaga ũguo thĩinĩ wa Juja constituency na constituency iria ingĩ ciĩna population nene tũheo mbeca maita merĩ ma andũ arĩa matarĩ aingĩ. Ũguo na njĩra nguhĩ twĩrwo tũtuĩke super constituency, tũtigage gũtindaga tũkĩrwo tũragaĩrwo mbeca na constituency kũngĩ gũtirĩ na andũ aingĩ ta gũkũ gwitũ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Na kũringana na twaheo no twakena no tũtinaiganĩra gĩtũmi ũrĩa tũthuranaga Mount Kenya especially Juja tũrĩ aingĩ mũno, koguo tũtigagĩrwo mbeca citũ kũringana na ũrĩa tũigana. Koguo niĩ ndĩra support mũno one man, one vote, one shilling. Nigetha nacio ciana citũ igatigaga gũikara mĩciĩ, igathoma ta ciana iria ingĩ. Ithuĩ ta Mount Kenya nĩ ithuĩ tũrutaga igoti rĩrĩa inene mũno makĩria tũrĩ aingĩ. Gĩtũmi ũingĩ wa andũ ona noguo mekũrĩa mĩtu mĩingĩ na mĩtu ĩyo nĩ mĩtinie igoti. Akorwo no mĩtoka noguo mena mĩingĩ na nĩ ĩrarĩhĩra fuel levy
koguo Mount Kenya nä koretwo kä hold stake nene mũno thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri wa Kenya. In fact, if Mount Kenya ĩngĩeheria guoko kwayo bũrũri-inĩ, bũrũri no ũkorapsire. Nacio family 20 kuma itũra-inĩ ria Malkadaka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Isiolo ya mũhuro nĩ ihetwo ndegwa na ngamĩra nĩguo kũmahũra njeki kumana na igũtha rĩa hathara ĩrĩa yaumanire na ng'aragu. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Rũraya ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ya Isiolo. Mũbango ũyũ nĩ wa gũteithĩrĩria aikari aya arĩa maita maingĩ makoragwo marĩ arĩithia a mahiũ na arĩa matigirwo na hathara thutha wa riũa inene rĩrĩa rĩaninire makiri ma mahiũ mao na kũmatiga moko-inĩ ma andũ a wendi mwega. We are distributing 157 camels to 7 villages. One of them is where we are currently in Malkadaka. In Malkadaka we are giving 21 camels. And we are also giving goats. Mũtabania mũnene wa mũtaratara ũyũ Genevieve Awar augĩte atĩ maratanya kũheana ngamĩra cia makĩria ma milioni 12 kũrĩ aikari amu ngamĩra nĩ ihotaga kũũmĩrĩria riũa inene. Gavana wa Isiolo Abdi Guyo nĩ agathĩrĩirie mũbango ũyũ na akeranĩra atĩ thirikari ya kaunti nĩ karuta shilingi milioni 200 mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna nĩguo kũhũra mũbango ũcio njeki. Pia sisi kama county government tutaweka milioni 200 ya kusaidia restocking kwa sababu wananchi wetu wameumia sana. Arĩa mateithĩkĩte nĩ macoketie ngatho makiuga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithia mĩhang'o-inĩ yao ya o mũthenya rĩrĩa maramathĩra family ciao irio. Tumeshukuru sana kwa kupata ngamia kwa shirika ya drink ESF, tuko sawa nao na tunaomba tuongezee wengine kwa sababu mali imeisha, kwa sababu hakuna mvua, ukame mingi. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Lucy wa Mũchoki. Kũngina ko Minister Munene Musalia Mudavadi na gĩkundi kĩa obithangi a thirikari nĩ maheanĩte ndũmĩrĩri ya ũrĩa Kenya ĩhotorete kũnyita itemi rĩa gũkinyanĩria thayũ na wĩkindĩru mabũrũri-inĩ ma Congo na Sudan. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu atongoria a mabũrũri na thirikari kana mabũrũri na thirikari cia Afrika morĩtie mĩahũ ĩrĩa ĩrarũa bũrũri-inĩ wa DRC ĩtĩkĩre kũgĩa na mĩario ya kumũkania ngoro nĩguo gũtuithania ndũgamano gatagatĩ kao. Mĩcemanio ĩyo ĩrarũmĩrĩra ũngĩ ũrĩa watabanĩirio mũciĩ-inĩ wa Bujumbura bũrũri-inĩ wa Burundi mweri-inĩ wa gatano. Bilateral initiatives for the stability of the Great Lakes region, and the Commission has organized a tripartite summit with the representatives of ECOWAS, ICGLR and SADC, as well as the Eastern African Community, in order to deal with the concerns of the region, in order to work and having more regional and coordination, taking into account the advantages and the conditions of each member state. Samani, kabla nigundue Ndikani College, nilikuwa natengeneza band offering. Yani ile sakura inaungua. Ama submarine, sakura imejazwa masuvu. Lakini tangu nigundue Ndikani College ile, mambo ya hospitality wako sawa sana. Hebu ziangalilie kwanza hizi keki. Na sio keki peke yake. Tuko na all types of hospitality matters. Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hii yote ni beauty. Hapa Ndikani College is all about training beyond the obvious. Hey, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Ndikani College. Uri mwega mwiroreri witu ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mabara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiatika
na mugunda uyu uhutitie rami mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nairobi ura namba ino 0790 300 300. Goko kwa Alpha Mabati we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru editwa ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itungurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro hari uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Saka niambia unajua ni nini wanangoja Januari wafanye nini wakufute kazi. Haya nikasema ndio huyu mama huwa ananitusi saa yote. Sasa mimi kitu yenye nitafanya nitaangalia waizi wakuja muibie. Na wakiiba hizo pesa tukawane. Sasa mali niko hata naona nikitoka huku ndani kazi yangu itakuwa tu ya kuelimisha wengine. Usione mtu akiwa na mali yake ama kitu yake ukuze. Project ino Optiven turawikirira waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Twacokereria ngatho cia mwanya ni guthie na mbere guikarania na ithui tukimurika riboti ino ya kieha kuria Gatundu. Judy Duta kuma itura ria Njatha-ini Gatundu ya Rugongo ni aroria andu a wendi mwega uteithio wa kumurihira mathomo ma secondary mwaka umwe na nuthu thutha wake gwika kigeranio gia KCPE na kuyukia marks 324. Duta akoretwo akiruta wira wa nyumba tauni-ini ya Thika na kuringana na nyina mumuciari Jane Wanjiru, family yao ni remetwo fiu kumurihira thukuru. Nyina arutaga cibarua cia gutua macani. Na nikamaliza nikitarajia nitaendelea na masomo yangu ya secondary. No kaenda hivyo ukaribika tu hivyo, sikuweza kujoin secondary. Hivyo sasa tukakuja tukakaa huku na mom. Tumekuja tukakaa huku na mom nikitarajia ataweza kunipeleka secondary, lakini niliona kama ndio tunakosa chakula, tunalala njaa. Hizo pesa za kwenda anilipia shule zinaweza toka wapi? Mimi naona nasikia vibaya sana. Sasa ile naona Judy mtoto wangu wako home. Sasa ingine nasikia niko mwisho na nasikia vibaya sana. Na kuko na siku nilikuwa nafika nikasema nitajinyonga. Nikasema siwezi fanya hivyo juu mimi Mungu ni wa ajabu. Riboti iyo ya kuma Gatundu tukihoka ati andu na atongoria a Gatundu iyo ya Rugongo megukorwo magithikiriria kiriro kia muciari ucio na mwana ucio atuike wa guthie cukuru kunina mwaka tari wathie cukuru no ria kuhana maundu-ini kunina mwaka wija mathomo ti undu raithi uguo andu a wendi mwega magerie guteithiriria family yo niguo murutu ucio ahote guthie cukuru na egwateire marks 324 324 uguo ni ateithiririo wewe hau Gatundu. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithui hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma iNooro miaraho. Ugie na muthenya mwega wa kiumia na ugie ona kiumia kiega kwanjiriria muthenya wa rucio Jumatatu. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina.
Advantage ya Ndikani hawana kosi nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Eastlink Properties turakurehera broti prime share 50 by 100 mwena wa Ithaga Murang'a County na thogora mufashirire wa 195,000 only. Ithaga ni kumwegwa kuria kurakura na ihenya mwena wa Thika ani kundi kwina mathukuru mathibitari mai na thitima. Site visit ni o muthenya tusherere wa fishito Spar Mall 3rd floor Thika Super Highway hakuhi na Kimbo. Niguo kubook site visit hura thimu namba 0745 430 kana 0748-332-332. Jokere rege 0745-430 kana 0748-332-332. Tikafagara. Vera ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo, taturete ne kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kafagara yangi mera sofashi ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, ndukauge ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kavagara. Higa kiroto kugia na mushio waku wina kuma shiringi 1.98 million mwena wa Vipingo Kilifi no kanena na marei mauthu waigerera 10% na yo balance ureha kahora ihidari ya mieri 18 wina motungata magikiro kia iguru na miako na estate itu iri kundu kwega kwina ugitiri na kwina mithako itiganite na miago kiheri mwatho na mikana kuhuthika andika SMS kiuga Vipingo utume kuri namba 22365 kana hore thimu 0740-400-215. Mawatho mekana kuhuthika. Warembo, ni nini muhimu kwenu mnaponunua body lotion? Smoothness, scent, glow. Nunua Nice and Lovely body lotion. Transform dry skin kuwa deeply nourished na smoothed. Na fragrance nayo. Wacha tu. Now available in the 850 ml pack. Chagua Kenya's #1 body lotion. Kwamukira rwimbo ruru hihinya star 811*278 hash star 811 star 278 hash ndukariganirwo kwa iNooro ni mucii wa iNooro othe. Ni shesheni ya iNooro TV. Niwona oyo rwa maito ni ndire dona hurukite atonete kiria kwenda
na gutiramakania maundu maria gwika niguo hote kuona kindu kiu niguo akoragwo na ni ui arega kuneo kindu kiria arenda hoyaga kia hinya rĩu no wamenya mũrũ wa maitũ wega my sister uhiki waku nĩ mũbange rĩu nĩ atĩ ũrauga nĩ maita maigana niĩ ngũgũcokera niĩ nĩ hikĩte niĩ ndĩ mũtumia mũhiku na hikĩire Karanruthura ketorona ngina njĩkĩrĩte mũgathĩ wa ũhiki niĩ rĩu ndĩ mũtumia wa Karani na gũgũtũra ũguo ngina tene nĩkĩo gũtinda ũkĩnjĩta sister yaku niĩ rĩu ndirĩ wanyu wariama ndiraiga nĩ sorry mahĩtia makwa ndagũthaitha njohera we ndũhikĩire mũrũ wa maitũ na ndĩragwĩta my sister na rĩu ũndũ wa mbere ũrĩa ngwĩka nĩ gũkũhikithia kũrĩ we niguo njoke ngwĩte mwarĩ wa maitũ thutha wa ũguo thutha wa maũndũ macio ũyũ rangi na mũgathĩ wa ũhiki ona ũhiki waku na kĩhiko gĩaku ciothe ituĩke cia mũrũ wa maitũ kĩũgũrũkĩte ũreciria kĩhiko nĩ ithako mũndũ ahikaga rita rĩmwe na nĩ ndĩ mũhiku ũgũtinda ũgĩcokera wĩ mũhiku nginya rĩrĩa ũrĩhikĩra mũrũ wa maitũ na angĩkorwo ti mũrũ wa maitũ ũhikĩire wĩna itherũ maya mai nĩ sorry nyua mai we gochu ingĩrai kũu na Prithivi eharĩrie nĩ ũhiki thiĩi no thiĩ ũmwĩkĩre thuti ĩrĩa ekĩrĩte mũthenya wa ũhiki matiahikanirie no rĩu nĩ mekũhikania no rĩu niĩ ngũhota kũmenya atĩa nĩ thuti ĩrĩkũ ekĩrĩte mũthenya ũcio we nawe kaĩ ũrenda ngwĩkire maũndũ mothe room yake sawa ũkatũthiĩ nĩweyonera akwendete mũno nginya ahanĩte mũgũrũki akaiga thuti ĩrĩa ya ũhiki ũrĩa ũtekĩkire nĩ ũramenya kĩroto kĩa mũrũ wa maitũ nĩ gũtũrania nawe maica make na niĩ ngũtigĩrĩra kĩroto kĩu nĩ kĩahinga hena ũndũ ũmwe ũtanahĩtia rĩu maya mohiki hatarĩ nganja mathondekagĩrwo matu-inĩ Ngai nĩwe ũtuaga itua no ũkũhikia ũrĩa ũngĩ no gĩgũkorwo atĩ nĩ ũhikĩire Karani ũmenye macio nĩ mahĩtia manene nĩ kĩhiko gĩa tũhũ gĩtiugĩte ũndũ ndũgatue nĩ mũthuri waku kũu nĩ kwĩhenia na rangi ũyũ wĩ mũtwe na mũgathĩ ũyũ wa ũhiki wĩkĩrĩte icio menye gũtirĩ ũndũ ciugĩte ngũgũrĩre mũgathĩ ũmwe mwega mũno nĩ mũgathĩ wa thahabu nĩguo mũrũ wa maitũ gũgwĩkĩra ngingo nĩ ũkũnjohera angĩkorwo ndahĩtia no ndĩrenda wĩharĩrie nĩgetha mwĩke ũhiki na ũkiuma nja nĩgetha ũke mũhikanie ndĩrenda ũkorwo wĩ mũkenu nĩgetha ona andũ arĩa angĩ makene na ndũkagĩe ona hanini kũgĩa na rĩciria rĩa kũũra tondũ andũ nĩ aingĩ arĩa marakũrora rĩu na njĩra nguhĩ wĩ kĩoho-inĩ njĩra ya Ravana nĩtwaharĩrĩria mũrũ wa nyũkwa thaa ici ahana njamba no ndarĩ areigua biũ no hatirĩ nganja nĩ mũrũngarũ no ũgerie gũkira ũka haha njĩra mũnene nyita ũthiĩ hekarũ ũrehe indo iria tũrabatara nĩ tondũ wa kĩĩ mũnene indo iria andũ mabataraga magongona-inĩ kana ũhiki-inĩ kana maũndũ-inĩ ma ũndũire samwaki mũtheru tawa kana nguo ũrenda mũhunjia oke nĩgetha ũgĩre ndwĩhĩke ũyũ nake mũrutire kũ
we nawe thiĩ ũkagĩre mũtungatĩri. Reke ndĩmũrehe. He ndagĩka 2 ngũkorwo haha. Oi Ngai. Karĩ kĩ kĩũru? Mũcingo ũyũ ngũriganĩirwo. Reke thiĩ ngamũgĩre. Amba weterere. We wĩhike na ihenya. Nĩkĩ we nawe? Nĩkĩ ũtindaga ũkĩmaka? Prithvi athurĩte kĩirĩtu kĩega mũno. Nĩndaigua ndakenda, no ningĩ ona Shalin ndarĩ mũru. Kĩrĩa Prithvi athurĩte nĩkĩo thurĩte. Na niĩ nĩndenda Prita. Nĩkĩ ũranyita guoko? Nĩndĩramenya nĩwe wĩhumbĩrĩte hau mahira. We wĩna rĩciria ũrĩa ũgũthiĩ na mbere kwagĩa na mũndũ ũkũmenya atĩ we nĩwe ũretwo wĩ Prita. Nĩkĩ? Gũgũthiĩ atĩa hena kĩndũ ndĩraiya? Shalin niĩ ndĩna rũtha rwa gwĩka ũũ. Ndĩna kĩhoto. Igongona rĩrĩ rĩagĩrĩire gũkorwo rĩrĩ rĩakwa. Rĩthondekeirwo mũirĩtu wa nyũmba ĩno nĩgetha andũ moke gũkũ manyone. Wagĩrĩire gũkena. Na angĩkorwo nĩ ũkũmenyaga nĩ niĩ, nĩkĩ gĩatũma ũndehe gũkũ? Tigaga ũrimũ. Nĩkĩ ũreka? Rĩu nĩkĩ kĩũru nawe? Nĩ atĩa ndeka tondũ andũ othe maranjũria? Njĩkĩte atĩa? Ndiĩkĩte ũndũ. Mami, gũtirĩ mũndũ kũnjũria kĩũria tondũ nĩ njũĩ maũndũ marĩa ndĩreka nĩ magĩrĩire. Wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkena. Nĩguo. Mahira ngũria ka ũgũrũkĩte. Tatageria kwaria na mwarĩ guo. Nĩ agũrũkĩte. Ũyũ nĩ ũgũrũki ũrĩkũ? No kwĩrire wathi kwĩmenyithania kũrĩ andũ atĩ wĩ Mrs. Karan Rudra. Andũ nĩ megũgwĩtĩkia wĩ mũtumia wa Karani. Ũreciria nĩ megũgwĩtĩkia? Nĩ megũgũthekerera. Nĩkĩ kĩũru nawe Mahira? Nuona aja? We no wĩke ũrĩa ũkwenda. Kuma rĩu tũtirĩkoragwo nawe. Tata. Wena kĩũria? Nĩ hega. Eko Prita. Mahira na githe ndirakũria kũrĩa Prita arĩ. Niĩ ndiramenya. Ngwĩka atĩ? Thĩna ũyũ wothe ũrehetwo nĩ Mahira. Areciria no eke maũndũ maya mothe. Niĩ hingĩrwo gũkũ. Nake eke ũrĩa kwenda kũu. No niĩ ndikũreka gũthiĩ ũguo. Ona andũ aya meke atĩa? Niĩ ndigwĩtĩkĩra kũhingĩrwo gũkũ. No mũhaka njũre. Nĩkĩo matigire matahingĩte mũrango tondũ nĩ ekũmenyaga ndingĩhota kũgerera dirisha. Ĩno nĩ ngoroba ya igũrũ mũno. Tokorwo ĩno nĩyo ngoroba ya igũrũ biũ. Ngwĩka atĩa? Ngũhota kuma atĩa? Angĩkorwo nĩ ndĩrenda kuma, no mũhaka ngerere mũrango. Kũgerera harĩo. Tondũ niĩ ndiraikara gũkũ. Mareciria no mahingĩre gũkũ. No meke ũrĩa mekwenda. Aca. Niĩ no mũhaka nyume gũkũ. Munene, ndarehe matunda. Icio ingĩ cina kũ? Reke ngagĩre. We ndũgerie kwĩhĩkahĩka. Munene, we wanjĩra atĩ njũke na mũhunjia wa mbere ũrĩa ngũcemania nake. Mũtungatĩri, ũhana atĩa? Nĩ kwega. Kĩra twambĩrĩrie wĩra. Tarora, reke ngwĩre ũndũ. Ũyũ ndanathikĩrĩria. Ũreke njarie tu. Nĩkĩ mũtungatĩri, macio no twarie thutha-inĩ. Njĩra, nĩ ũhoro wa mbeca. Wona ũhiki wathira, ngũkũnengera mbia iria ciothe ũkwenda. Ũka. Cia ti ũguo.
noguo ngũgeragi kũmwĩra no ndahingũra kanua anjorota na mũcinga. Wanyitithania ũhiki ũyũ na njĩra njega nĩ ngũkena. No wenda ngũthingĩrĩrie ngũnyita mũcinga. Oka nĩtũthiĩ. Inyuĩ mwĩhĩka ngei. Ikara thĩ. Ui Ngai, maraharĩrĩria ũhoro wa ũhiki. No mũhaka nyume gũkũ na ihenya. Ũgũtinda hau ũrũgamĩte, ndwĩhĩkange. Ĩkanga na ihenya ume hau. We, madam, wathiĩ kũ? Maũndũ maya mothe tũrathondeka nĩ tondũ waku. We nawe nĩ kũrorora. Mwarĩ wa maitũ. Nĩkĩĩ kĩũru? Nĩngwĩrire ndũkagerie kũũra. Tarora, ũmenye nĩ ũrandakaria. Mũhiki ndagĩrĩire kũũra aime ũhiki-inĩ wake. Ũcio nĩ ũndũ mũũru na gũtiagĩrĩire gũthiĩ ũguo. Rita, haiya nĩ wonyitĩirwo mũcinga. Rĩu rĩ, akinyire gũkũ atĩa? Ui Ngai, nĩ hatirĩ ũndũ ndĩranyita. Gwĩka atĩa? Ũrĩa nĩ mũkora ũrĩa. Nĩ kuuga egũthiĩte kũnyita Prita. Ndiũĩ nĩkĩ amũrehe gũkũ. Na nĩ we ũ? No ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ njagĩrĩirwo kũruta Prita gũkũ. No sawa, we ndũrakena ngĩgwĩta my sister. Ndigũgwĩta rĩngĩ, gĩũke. Mwarĩ wa maitũ, nĩkĩ kĩratũmĩte Prita mwarĩ wa maitũ? Kaĩ mangĩkorwo matuainwo na karani? No ndagĩkia rĩrĩa ũkũhikĩra mũrũ wa maitũ, ũmenye ndĩrĩgwĩtaga my sister. Nĩguo, ha? Atĩ ahike? No Prita thaa ici nahikĩire karani. Kana ararĩrĩria ũhoro wao? Gwĩciria ndagĩkia no Prithifi nĩ eharĩirie. Prithifi? Koguo nĩ mũrũ wa nyina na Prithifi? Nĩndĩrona nguo nĩ wĩkĩrĩte. No ũkwamba kũingĩra thĩiniĩ. Nĩgetha mũhikania ambe oke, nĩwe ũkwambĩrĩra kũhoya. Koguo, wambe wĩingĩre thĩiniĩ. Nĩngũtũmana thutha-inĩ wĩtwo. Tũthiĩ! Tũthiĩ kana hũthĩre mũcinga ũyũ. Wĩhĩke. Tũthiĩ o kahora. Ui Ngai, ũyũ akũhikithia Prita kũrĩ Prithifi. Aca, ndingĩreka gũthiĩ ũguo. Angĩkorwo ndĩ muoyo, gũtirĩ ũndũ ta ũcio gwĩkĩka. No mũhaka rute Prita gũkũ na gũthiĩ atĩa. Mahira, Prita arĩ nakũ? Ti Prita? Sita? Etaga atĩ nĩ Sita wa Karani. No Karani ti wake. Na wakwa, airĩtu aingĩ makoragwo magũrũkĩtio nĩwe. Ndarĩ na bata nao tondũ arĩ mũtumia ũmwe na ti ũngĩ. Ũcio nĩ niĩ. Na niĩ ndirenda gũkorwo ngĩona wendo tu. Ndĩrenda kĩhoto gĩakwa. Tondũ ndona kĩhoto nĩ nguona wendo. Mahira, tauma iroto-inĩ ciaku. Coka thĩ. Acio ũrarĩrĩria marĩ na hinya. Wĩcirie wega. Na thikũ ici nĩ magĩte na ũmũndũ. Ndũkagerie kwĩringithania. Ũndũ ũrĩa ndĩramenya nĩ atĩ niĩ nĩ Karani ndĩrenda kĩhoto. No ũcio ũreĩta Sita ndarĩ gũkũ. Mahira, tiga gũtinda ũgĩthiũrũrũka maũndũ. Ndũnjĩre, njĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Haya, na githĩ ndeĩtaga Sita wa Karani? Na harĩa hena Sita, ũmenye Ravana eho. Na harĩa Ravana arĩ, Sita akanyitwo mĩgwate. Thondekete maũndũ mothe, Sita witũ nĩ mũnyite mĩgwate. Atĩ wamũnyita? Ravana ekĩte o ũrĩa agĩrĩirwo. Mahira, nĩkĩ ũrauga? Atĩ Ravana nĩ anyitire Sita? Nake Ravana nũ? Pawan. Pawan? Rĩu, ndaiguire rĩtwa rĩu kũ? Pawan Malhotra. Anyitire Prita mĩgwate. Amũtwarĩire mũrũ wa nyina
kanda ĩyo nĩ ĩgũrũkĩte biũ nĩ tondũ wa Prita, na niĩ mwene nĩ ndĩyoneire auma mũrĩu mũno. Kwoguo mũrũ wa nyina amũgĩra gũkũ nĩguo mahikithanie, na rĩu Prita arĩtagwo Prita Malhotra. Wewe ina rĩciria maũndũ marĩa wĩkĩte. Prithivi nĩ wakwa nginya tene. Karani nĩ wakwa, wewe wa Rishab, Prita nĩ wa Prithivi. O mũndũ akona wake na hau nĩ hega. Nĩ ũrahĩtia. We ndũramenya maũndũ marĩa weka. Ũmenye Pawan nĩ mũndũ mũru gũkĩra Ravana. Rĩu ndũramenya maũndũ marĩa weka. Ũcio wĩtwo Pawan akoragwo ahana mwaki. Tũkũninwo ithuothe. Rĩu we amakagio no mũndũ ũmwe tu. Amakagio no mũrũ wa nyina tu. No eke maũndũ mothe nĩ ũndũ wake. Ona thĩ ĩno no amĩinamanie yothe nĩ tondũ wake. Ũcio akoragwo mũgũrũki wa mũico. We ndũmũĩ. Ona Prita mũthumbũro na kwa mahĩtia. Angĩgeria kwĩhonokia. Ũcio Pawan no ekũmũraga. Ndangĩciria kerĩ. Ũmenye ndaimono nĩyo wanyita ũgeni mũtũrĩre-inĩ witũ. Ũreciria ĩyo nĩ gũkũhonokia. Hatirĩ mũndũ ekũhonokia. Egũthũkia mĩtũrĩre ya andũ othe. Egũtũnina ithuothe. Harĩ Pawan kũraga nĩ ithako. Wona thaka ithako rĩrĩ gũkũ. Nĩ ndĩramaka tondũ nĩ tũgũkua. Ekũraga andũ othe. Egũtũraga ithuothe. Charlene. Reke agũrĩre Silisti. Thimũ ndĩraingĩra. Anjĩrire njĩra agĩũka. Na atĩ ndegũikara. Na nginya rĩu ndakinyĩte. Koragwo ndĩ mũkĩgu mũno. Ona nĩ kaba ingĩrire Karani. Nĩngĩrire Karani. Atĩ gũkũ kwĩna mĩkora ĩnyitire Prita. Nĩ angĩmenyire ũrĩa egwĩka na mĩkora ĩno. No sawa. Reke ndĩmũhũrĩre thimũ. Nĩ atĩa ũũ? Thimũ ndĩraingĩra. Ngwĩka atĩa? Reke ndĩmũtũmĩre message. Sa, niĩ ndingĩtũma. Nĩ message ndaihu na ndirĩ na mahinda ma kwandĩka. Njĩke atĩa? Reke ndũmĩre Silisti message. Ndĩmwĩre nĩ manyitĩte Prita mĩgwate. Na nĩ andũ itaramenya. Ngĩmuona akĩgeria kũnyita. Ũmenye nĩ njĩtagwo Janki na gũtirĩ ũndũ itangĩka. Nginya ndigire thũ ciakwa nĩ ndacinina. Kũingĩra thĩiniĩ na ndigire mĩkora ĩyo yothe ndamĩnina. Ndĩraingĩra kũu thĩiniĩ na ndigire nĩ ndahonokia Prita. Tuona nĩ ũcio kũhota kũngiria. Nĩ mũkũmenya arũa ta mũndũrũme na ndahotagwo. Reke ndĩmakore nĩ mekũnyona. Haro tata nĩngũkanĩtie maita maingĩ ũtige kũhũra thimũ gũkũ na nginya ndũiguaga ndũrĩ thoni. Ndahũra thimũ ngwĩre nĩ sorry. Nĩ hĩndĩ ndamenya atĩ thikũ icio ciothe nĩ ngoragwo ngĩkũhĩtĩria mũno. Nĩkĩo ndahũra njuge nĩ sorry. Oho, wĩokũrumana na kwaria ũru. Rĩu nĩkĩ wacenjio rĩmwe? Nĩkĩ ũranjarĩria wega? Njĩra nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Ndũnjĩre. Nĩnyonete mahĩtia makwa. Tarora, nĩnyonete mũriũ waku.
tiagĩrĩirwo nawe gũkwenda tiagĩrĩire nĩ gũkwagĩra gĩtĩo. Mĩario teyo ndĩkwagĩrĩire ona hanini. Gorie no ũkorwo rĩngĩ wĩ mũrwaru kana we nĩ ũkundĩte kĩndũ, tondũ niĩ ndiretĩkia nĩ ũranjarĩria na gĩtĩo. Nĩ gĩtĩo ndĩrakũhe, ta njĩra thĩna wĩ hau, nĩkĩĩ kĩratũma wende ngwĩre maũndũ moru? Rora nĩwacoka sawa, no ngũmenyaga ndũngĩtua kwa ihinda iraihu. Nĩwarĩkia icanjama ciaku, kĩnjĩre kĩrĩa ũrenda, ta njĩra kana nenge. Niĩ hĩndĩ ndamenya atĩ Pawan anyitire Prita mĩgwate, na ndiramenya kũrĩa mũtwarire, arenda ahikire Prithivi kĩa hinya. Tata, onawe nĩ ũĩ niĩ na Prithivi nĩ twendanĩte mũno. Ndagũthaitha mũhũrĩre thimũ ũgerie kũmũtarĩria, no mũnegenie ũmwĩre ndageke ũrĩa areka. Tarora ũrĩa Pawan areka nĩ ũrĩa Prithivi arenda. Mũndũ ũrĩa wa bata ndagĩka ĩno nĩ wĩikare haraihu na ariakwa na waga gũthikĩrĩria gũka nyũmba ĩyo ya Ruthura na ngumbũranie kũrĩ andũ othe a bamĩrĩ ĩyo. Ndĩmere mũirĩtu wao ndakoragwo na mĩtugo mĩega, tondũ rĩu we nĩ mũhiku na no arenda mũriũ wakwa. Na githĩ we ndũrĩ mũhiku? Ndũkene na mũthuri waku Rishab, ũtigane na ithuĩ. Halo, gĩkĩ gĩtũmia gũtirĩ hĩndĩ gĩgacenjia mĩtugo. No ndiramenya kũrĩa Pawan atwarire Prita. Aca ndingĩtĩkĩra Prithivi amũhikie, tondũ niĩ ndĩmwendete mũno na Prithivi nĩ wakwa tu. Mũtungatĩri karĩhe karũraka hau, ambĩrĩria mahoya. Ũrauga atĩa? Ũrenda ndĩmanyitithanie? Niĩ ndingĩhota, hatarĩ na mũhikania niĩ ndingĩhota kũmanyitithania. Ona niĩ ndĩramenya mũhikania no mũhaka akorwo mahoya-inĩ, no mũrũ wa maitũ thaa ici nĩ mũrĩu, ndĩramenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Mũtungatĩri, ũmenye mũrũ wa maitũ ndangĩũka haha, koguo ambĩrĩria atarĩ ho. Ambia. Inyuĩ mũtikagerie. Samba mũndũ ũrĩa ũkũgeria kũngiria no mũtwe wake ngwatũra. We hingũra mũrango, ndũhingũrange, hingũra mũrango, hingũra kana ngwatũra mũtwe. Nĩ kũgwatũra mũtwe. Tarora inyuĩ mũtagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩnjiga gũkũ itekwenda, mũmenye ũũ nĩ ũru. Tekie guoko, tekie guoko. Ndũgatũme njĩke maũndũ haha kĩa hinya. Akĩrĩ mũndũ ũngĩ wĩ haha, ndagĩka ĩno nĩ ingĩmũng'eete. Tarora inyuĩ mũtagĩrĩirwo gũkorwo mũkĩningĩrĩria, mũrahikithia kĩa hinya nĩkĩ na niĩ ndĩ mũhiku. Maũndũ marĩa mũreka matiagĩrĩire. Inyuĩ nĩ mathaa manyu mũrate na mũrandera nginya makwa. Ndakwĩra ũnjohore moko, niĩ ndirenda kũinũka. Tata Nini mwendwa, ndũkamake, ndĩ haha. Nĩkĩ ũrenda? Ndũkagerie, geria hanini ũguo ngĩgũtinangia. Ndũkagerie. Ũngĩhota atĩa kũhutia mũirĩtu wakwa? Kaĩ we ũrenda kũũragwo? Ndĩrenda ũikare harau na Prita, waga gwĩka ũguo no ngingo gũgũtinia. Nĩ ũranyita? Nawe ũkĩ akoragwo wĩ mũgũrũki. Mũirĩtu nĩ akwĩra akoragwo ahikĩte. Nĩ ũramenya ũũ nĩ mũtumia wa Karani, na gũtũre mũtumia wake ndarahikĩra ũngĩ. Mũtungatĩri ndangĩhikithia mũndũ ũtarenda kĩa hinya. Na hĩndĩ acemanie nawe patĩ-inĩ, niĩ ndakũrora nĩmenyire we wĩ mũndũ mũũru. Niĩ nĩmenyire atĩ we ndũngĩkorwo wĩ mũndũ mwega, na hĩndĩ ĩyo ona ndikũmenyete we wĩ ũ. Na nĩmenyire we na ũndũ mũũru ũrabanga gwĩka, no nĩ hĩndĩ ndamenya atĩ we wĩ mũkora. Prita, nĩ ũgeretie, wagĩrĩirwo nĩ kuona ũru kũmũnyita mĩgwate. Rĩu no mũhaka ngũgũthe, nĩ tondũ wa kũherithia mũirĩtu wakwa, no mũhaka ngũmbũre. Nĩ waigua? Tata Janki, tigana nake, ũka tũthiĩ, nĩ tũthiĩ. Prita, nĩ tũthiĩ.
we ndukagerie kuma hau wageria kwehera nguthecange na inyuĩ mũtikanũmĩrĩre nĩ mũranyita mũtikanũmĩrĩre Prita nĩ tũthiĩ ũka oi we Sajana, nĩ ũramenya ũrĩa nĩ mahira wehumbĩrĩte. Nĩ ndĩraigua ngĩmaka tondũ kũngĩgĩa na mũndũ ũkũmenya tũngĩconoka mũno. Nĩ ndiramenya ũrĩa ngũhota kũiguithia mũirĩtu ũyũ tondũ ndathikagĩrĩria. Ndamona we wĩ mũciari mwega na nĩ ũramakio nĩ mũirĩtu waku. Ona niĩ nĩ makagio nĩ Sharini mũno, no ningĩ kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩu mahiranga nĩ mũũru mũno. Thima onake Sharini nĩ acenjetie ndanjiguaga. Nĩ ndĩranyita no nĩ ũramenya mũirĩtu waku nĩ ahikĩte bamĩrĩ ĩno. We wĩna mũnyaka. Mũirĩtu wakwa ahikĩte bamĩrĩ-inĩ ĩno, no ningĩ ũmũthĩ nĩ ndĩragerera ihinda iritũ. We ndũramenya ũrĩa arĩ ũndũ mũritũ kũndiri na Sharini. Hatirĩ bata wa kũnjĩra ũndũ. Ndĩ haha nĩ ndĩramenya. Na githĩ ndũraria ũhoro wa mũbango wa kando wa Sharini? We nĩkĩ ũrauga? Andũ othe me gũkũ no tũiguo. Nĩkĩ kĩũru Sajana? Tarora, njũĩ maũndũ mothe na no ngũtare. Thiĩ were Sharini atĩ agĩrĩire gwĩciria ũhoro wa kĩhiko gĩake. Ndagĩrĩirwo nĩ kuma nja. Nĩ ũramenya. Nĩkĩ ũrauga? Nĩ ũramenya ũrĩa ndĩrauga. Ramona, nĩ ndakenio nĩ mataro maku, no ningĩ ũrĩa ingĩkwĩra we no wĩigĩre. Ũmenye andũ othe nĩ mendete Sharini mũno na nĩkĩ ahikire gũkũ. Ona Ricabu nĩ amwĩtĩkĩrire. Ũhoro wa mũbango ũcio wa kando, ona mwanake ũcio mwendete mũno. Andũ othe makoragwo mamwendete. Tarora mahira, we nĩ akoretwo akĩrutanĩria mũno nĩgetha ahote gũtuĩka mũtumia wa Karani na nĩgetha atuĩke mũirĩtu wa gũkũ. No ningĩ kwĩrutanĩria gwake nĩoĩ. Niĩ ndiũĩ. Nĩ atĩ ũrauga mũirĩtu wakwa ti mwega? Aca Ramona, mũirĩtu waku nĩ mwega mũno. Rĩu ona no tuge nĩ ũmwe harĩ milioni, no ningĩ ũmenye Sharini nĩ ũmwe he bilioni. Niĩ nĩ ndĩraririkana ũkĩnjĩra ndĩna mũnyaka, no ningĩ ona to mũnyaka nĩ mũnyaka makĩria, na nĩkĩo nĩ njĩtanĩtio na bamĩrĩ ĩno. No weca nĩ ũramenya Sajana, niĩ nawe no tũtuĩke aratega mũno, no rĩu ndikwenda. Mahira ndarahĩtio na hanini. Areka ũrĩa kwagĩrĩire. Agĩrĩirwo nĩ gwĩka ũrĩa areka nĩgetha one kĩrĩa gĩothe kĩmwagĩrĩire, tondũ nĩ agĩrĩirwo nĩ Karani. Rĩu mũirĩtu wakwa eke ũndũ mwega kana mũũru, ngũrũgama nake tondũ ndĩrenda twĩtanio na bamĩrĩ ĩno. Ndĩrenda Karani atuĩke mũriũ wakwa.